Andu akoriganĩirwo na ikĩrotwo na roga na imenda na hũra ũi mwendo angĩũka kwanyu na watu cio ti ũndũ ĩkanua ndĩrare aye ũgakinya na mũtwe ũĩ nĩ magoro inda ciana ngwĩra itirĩ ndokeirwo no na irio hĩu mwendwa wakwa citiumaga mbũri no gũkorwo tiwe ndarathimeirwo thĩ wakwa njĩra gĩũka hihi nĩrĩo muohete rekei ndĩmwĩre arata kũrigwo nĩ kũru ndatonyire mbathi-inĩ ngaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega ĩrorete na kũĩ kĩndoria kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a ngĩrore nako rĩu mwendo andekia reke nyinũke gwitũ bando mandĩraigua nĩtandĩretwo na nyũngũ ya Mungu ni mengi haya njũrikanie ũngĩkagwa irima ndũkanauge ndiakwĩrĩte rekei ndĩmwĩre arata kũrigwo nĩ kũru ndatonyire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega ĩrorete na kũĩ kĩndoria kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a. Puff Daddy, asante sana. Urauga tucemanie harĩa suburbs Kikuyu hwainĩ tũine Mugithi. Rĩu mwendo andekia reke nyinũke gwitũ bando mandĩraigua nĩtandĩretwo na nyũngũ ya Mungu ni mengi haya njũrikanie ũngĩkagwa irima ndũkanauge ndiakwĩrĩte Kairetu ga 7 Kairetu ga 7 Koĩ maingĩ kwĩ nyina mĩtugo ĩrĩa kenayo karenda njoho maisha karenda njoho maisha njũrĩ andũ aitũ Kairetu ga 7 kena thimũ mũhuko mbica iria karanyonia ingĩ ciĩna magigi nĩ mbica ciakwa ngoma nĩ mbica ciakwa ngoma kũu kwa Waing'a Kairetu ga 7 nĩkoĩ gwĩtia mbia karauga ndute 10 gakauga ndige 100 na ngerwo ndige ũrimũ na ngerwo ndige ũrimũ na ũgĩcagi ũtikoru gaka ũretua mwana atĩa we wandĩritũ ũretua mwana atĩa aciari mwena ihĩtia mũtiaragĩria ciana mũkĩiga rotha njuthe mũkiuga nĩ ndĩ njito mũkiuga nĩ ndĩ njito
mũkuona ũriro. Haya haya airĩtu arĩa twĩ nao maratũthiĩra njaga, wamwarĩria nĩ irumi matiendaga kwarĩrio, wamwarĩria nĩ irumi ta ciakwa ngoma. Rĩu Gatonye ti rĩrĩa weraga mũndũ atĩ ahinge nduka Moi ahĩtũke, rĩu nĩ wamwĩra ahinge nduka agakũruma agakũria kana he macani maku ndĩrendia. Na nĩ tene mũthamaki akĩhĩtũka nduka nĩ ciahingagwo na mũkaumĩra bara inyuothe. Ndaigua mũndũ oro hinga nduka Moi ahĩtũke, rĩu gũtirĩ, rĩu cikaraga ciĩhingũre. Airĩtu arĩa twĩ nao maratũthiĩra njaga, matiendaga kwarĩrio, wamwarĩria nĩ irumi, wamwarĩria nĩ irumi ta ciakwa ngoma. Kairĩtu ga 7 amborĩkie cukuru, no tigane na arũme, arũme nĩ arũmani, arũme nĩ arũmani na nĩenda njerũ. Ona wona wa Nderitu hau no rĩu irio ici andũ mararĩa thikũ ici, andũ marakorwo mena hinya magakũra na ihenya. Tarĩu ũrona kairĩtu nĩ ga 7 no nginya ona mathiĩ ngũka na rũĩ, mũrigo ũrĩa gakuĩte arakua mũrigo ũrĩa nyina arakua, kena hinya mũrigo wa ngũ na gakongerera njoherera, na nĩ ga 7 mũtũngi rita 20. Kairĩtu ga 7 amborĩkie cukuru, no tigane na arũme, arũme nĩenda njerũ, arũme nĩenda njerũ na nĩ arũmani. Tene ga 7 gakuaga maĩ na kabũyũ, rĩu ga thikũ ici mũtũngi wa rita 20 gakua mũrigo ta wa nyina. Watũra mũtitũ munyaga mĩri ya nduku, mwana witũ henagio nĩ mĩthaiga, batarĩ tho gĩkĩro cũrũ bangi, nĩguo ndĩyo wone ũrĩa ũkũnyamaria, batarĩ tho gĩkĩro cũrũ bangi, nĩguo ndĩyo wone ũrĩa ũkũnyamaria. Ũkũnyamaria biũ we. Ngũina ngarĩra furora igũrũ rĩaku, ndaririkana ndakũrutire gĩkuũ-inĩ, wacigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo, Mũsaimo wa Makagary ngĩruta ndĩciũrage, wacigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo, Mũsaimo wa Makagary ngĩruta ndĩciũrage. Gĩtaũ Jo wa Mwara nĩ waigua icio?
Geithania Kanyanjara no geithie ka Joyce na Kanimu inawe gatonyera wa maitu githie Mathare no kuona mwotigetie rwara rwa nguru wona igego ria ngiri ndugatige gatonye ona tiri wa huko no muthaiga wona igego ria ngiri ndugatige gatonye ona tiri wa huko no muthaiga Ijekana jeka furora itire maruru na ninge ngare ndio igukunya nekwo nio yonirio na nie kwita goikamba ria gatuanyaga koria ithito itwaraga kibikibi na nie kwita goikamba ria gatuanyaga koria ithito itwaraga kibikibi yani aya na kwaremo guo ngimanie ndikaruma nduria thiaga okinya karima ngagwa kuona nyambate kirima kia Makagary kuria ngoma ithekaga igeturorera kuona nyambate kirima kia Makagary kuria ngoma ithekaga igeturorera Jekana jeka furora itire maruru na ninge ngare ndio igukunya nekwo nio yonirio na nie kwita goikamba ria gatuanyaga kuria ithito itwaraga kibikibi na nie kwita goikamba ria gatuanyaga kuria ithito itwaraga kibikibi ai Korea kitui aya aye joke kanyige maina monya hururu Dagitari chege wa kidifamako Gaidia teacher Umurate shamania saba green Niko yomu Indiri atwe madongu munda inemega neyongwatagira muno muthabare nibone ngandi yakwa uria muceke wagwikirie njando samba ndacine na twari wendo ni umaga kuraihu riu ni mioyo nyina wa ciana ciakwa na twari wendo ni umaga kuraihu riu ni mioyo nyina wa ciana ciakwa eo yarumireire nienge ukasaba mfimbio biashara ciakwa ndokaga kuona njoroge wa sababu ngikuona ringi wai maitho marendana na kwari wendo ni umaga kuraihu riu ni mioyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo ni umaga kuraihu riu ni mioyo nyina wa ciana ciakwa Waita kohowe runda kana no wende tonjoini metha yaku
Vanessa wano kirio tangienda no muthabari ndaga gwikia njarenge na kwari wendo ni umaga kuraihu riu ni bioyo nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo ni umaga kuraihu riu ni bioyo nyina wa ciana ciakwa ona gutuika ni wathomeire muno mbere ya gatonye ati ndwekirwo wega ndakuhĩrĩria ũkĩhe namba ya thimũ ndakuhũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa December na ndainaga Mombasa tũgĩthiĩ nawe ndire ndaigua wega ũguo njokia thayũ ngoro-inĩ mayakuĩte ũkĩndirikania wendo wariganĩire na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ bĩoyũ nyina wa ciana ciakwa na kwari wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ bĩoyũ nyina wa ciana ciakwa Aya! Kariuki wa Lawrence. Reke njuke nigetha ngutangathire Kariuki wa Lawrence mwana wake nĩ akoretwo mũrwaru yes nĩ ngũka nigetha ngutangathire ndeto yo Kariuki wa Lawrence ndĩrenda gũtithia hanini na ndatithia nigetha ngwĩre ũhoro wa kwĩgagũra rũcinĩ ũtanoimagara ririkana kwĩgagũra nĩ kwega ataramu nĩ moigĩte ona breakfast nĩyo yagĩbatiĩ gũkorwo ya bata muno ukarĩa breakfast wega nigetha ũgakĩhota gũtinda ũgĩcemania na andũ kũng'ang'ana na andũ Nairobi kana kũrĩa kũngĩ ũthiaga nĩ mũng'ang'ano na wangĩhota kũruta wĩra ũrugarĩ ũkiumaga na nda Yes, exactly. Ukari ukahuna pa. Kari ukahuna kwegagura kwega na kune hindi rogegagura mugate wa Kingsmeal bread. Tondu mugate uyu hindi ciothe ukagwo we fresh. Aya matirugaga ati mugate wa gwetereria. Uria rigu uraria muthenya wa muthi urugirwo kiroko na ma urehe nginyagia thoko-ini. Koguo ni wega kwambiriria muthenya waku na mugate wa Kingsmeal bread. Mugate uyu mathondekete moya ati mwiri waku to kuhuna ni uguikorwo ukihe mwiri waku indo cia kuguna kindo cina uguni na mathondekaga keki na mathondekaga keki cina micamo miega na keki cikoragwo na micamo itiganite koguo ngikorwo kure gwa Kingsmeal we ni uraigua no wende keki ona keki ni magikoragwo magithondeka nyina wa gacomba yo ni reke ngurutire kobia tondu we ni wandutire haraya nikindeka ningi kuma wanyonie gucagura box ri ndona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungiracithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire onake athake box na ni undu muhuthu muno ukuhinya *496# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ha mbeca ri ugekira 70 nginya 1000 eni *496# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 ucoke wikire ciringi 70 nginya 1000 ahota kwihotanira nginya milioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Ilete tabasamu ya Krismasi kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo.
Mũrĩmi wa macani, bengi ya KCB manyitanĩire na kameme kayo ka mũingĩ nĩ managucerera we mũikari wa Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru. Tukimurehera roadshow mwaki na kumumenyeria maingĩ megimainiĩ na KCB Mavuno Tilo. Muthenya wa kana tugakorwo Chuka, muthenya wa gatano turekererie Meru. Ndiukeyumeria ukenere na umenye maingĩ megimainiĩ na KCB Mavuno Tilos. Oho ririkana gukua ID na kopi ya KRA niguo ohote gukorwo ukihingura account ya bengi ya KCB. KCB Bank, for people, for better. Haya, reke tucokererie rwimbo-inĩ na tutanacokererie rwimbo-inĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa mũthuri mũrata witũ nĩ mũthikĩrĩria wa kameme wĩtagwo Kariuki wa Lawrence. Mwana wake nĩ akoretwo ena thĩna wa higo na nĩ njũĩ nĩ andũ magereire maũndũ maritũ mũno. Reke ngwĩre maũndũ maya ma higo nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩwe mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa akoretwo ena mathĩna, especially kũrĩ andũ aya makoretwo na mathĩna ma higo. No menye mũndũ ũyũ mũrwaru higo nginya kahinda rĩu ndangĩgĩthiĩ kanini, ndangĩhota gũthuguma, koguo nĩ every week maita ta merĩ kana matatũ agathiĩ macini-inĩ nĩgetha arutwo dialysis ĩyo, na hĩndĩ ĩyo no arenda mbeca nĩgetha athiĩ na mbere na kũnyua ndawa. No maretha mbeca nĩgetha mwana agĩkorwo nĩ egũgĩcenjio higo hĩndĩ ĩrĩa angĩcoka gũtuĩka nĩ ona ndona nĩ ndĩraigua ithe nĩwe wĩrutĩire kũhe mwana higo. No na maũndũ marĩa mothe mamatirĩkĩte, mwana ũyũ nĩ akoretwo hĩndĩ ciothe agĩkoma thibitarĩ, na Kariuki wa Lawrence nĩ aranjĩra harambĩ yao ya gũcangithia mbeca cia mwana ũyũ gũkĩrigitwo rĩu nĩgetha hihi agĩkorwo nĩ egũgĩcenjio higo. Nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa December. No mena pay bill, na pay bill nĩ 4955026 account ũgwĩkĩra Buru Medical. Eke ngũcokerere pay bill number nĩ 4955026 4955026. hau niho ũgũthiĩ account number, o rĩngĩ nĩ Buru Medical. Tũnyitĩrĩre Kariuki wa Lawrence na Ngai aromateithia nĩgetha ndwari nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩgũthĩnia mũno mũno mũno. Thengia wa mbeca nũĩ ona hakiri no iragĩthĩnĩka tondũ nĩ ũrakena mũndũ wanyu agĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Kanyamũ atigĩtie tondũ mũrimũ ũcio nĩ mũtindĩkĩte mũno na ikarangĩte mũno. Nĩ njũĩ nĩ maikarĩte na mũrimũ ũcio rĩu mwana ũyũ mĩaka gĩtĩ-inĩ nĩ ya kũmũhotanĩra na andũ a mwendi mwega, arata andũ a itũra. Mũthenya ũcio wa mweri 8 tũgagĩcemania. Haya ukanyanjara sure ndĩrenda tumagarie ndeto na rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco. No ririkane mũrĩmi nĩ ũraheo ngombo, mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa cai nwenderera. Ngombo ici ciĩtagwo cia KCB Mavuno Tea Loans nĩ cia gũgũteithĩrĩria gwĩka tũmaũndũ tũrĩa ũngĩenda gwĩka, tũmaũndũ tũrĩa tũkaga ũkona katũgũka tũkũremerere ta tũndũ twa school fees ona kana tũndũ twaku personal. We ũtwaraga macani maku gĩthĩi-inĩ kana gwa KTDA, we nĩ ũraheo ngombo ici cia KCB Mavuno Tea Loans. Ngombo unsecured no ũheo nginyagia ciringi mirioni 3. na ũngĩkĩenda makĩria ma mbeca icio nĩ ũkwendwo ũkorwo wĩna security na no ũheo nginyagia ciringi mirioni 250, 250 million 250. Yes, ũgĩkorwo wĩ mũrĩmi mũtongu. Haya kĩgoco na engineer Sam Kanyambura nĩ aini aya mokĩte marayũkĩrĩria anake a yerũ na ena igongona rũciũ harĩa exit 11 Kamakis. Okay, rĩa kũrugũria rwĩmbo rwake rweru nĩ rũciũ kana nĩ Sunday. Sunday ni the day after tomorrow. Sunday how exit 11 rwĩmbo rwetwo ndekire nĩkĩ ndekire rĩu nĩ agagĩtwĩra nĩ atiekire na ndio kũruta Makagary ngũbia ngwĩrire athiĩ mũno rĩ no ngũbia twa tukamĩcomora ya kahangi kidogo. Haya tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ kaĩkĩna ndakĩregire Kiregire. Ay ngombe kalerie mũmĩathi. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya.
twakuhoya tukonana tuithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ Matũra hindi ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciari aitũ ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya Ekamatimo mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya Ekamatimo mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya ĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya ĩtwakũhoya tũkonana tũithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ Matũra hindi ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciari aitũ Ekamatimo mũrũagĩro kombo nayo njenzi ĩkĩrũĩra bũrũri ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya Ekamatimo mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene Nyaga twakũhoya hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni niwe watahithirie Isiraeli matũire mengombo bũrũri ũcio ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo nakĩo gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩire indo irĩ thahu nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make na inyuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo yani ona rĩu kũngĩgĩa mũndũ ũngĩmwamũrania mũgĩe na ũgĩ mũtigatahwo ma yeni ona inyuĩ rĩrĩa mũrĩ rũgendo-inĩ
wanagĩa